Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Mũtino wa ngari ya ũkui wa mũingĩ na rori gĩtengera kũraga andũ 7. We will not succumb to the blackmail of one term. We will not succumb to the threats of one term. President Ruto kũhũra njeki ikundi cia yuthi thingira-inĩ wa iregi mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngwatanĩro ya mathibitarĩ ya Ruba kwĩra Duale anyorothe SHA no atigane na mathibitarĩ. Na rũhonge rwa Amref gũcakaya aruti wĩra aruo ana arĩa makuĩrire mũtino-inĩ wa ndege mwĩhoko. Cia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV ni Jumamothi na tariki 9 na ni irikitie kwihanda wega thaa 7 cia miaraho na ndoka gukumenyithia maria marikitie kuhanika guku bururi-ini na nginyagia nja wa itoka cia bururi na ukaharirio wega ni njorua citu cia wandiki wa mohoro. Ni mwihoko wakwa kuma kuria guothe uratwirorera wi thayo ni riakwa njitika gitonga wa Wambui. Twanjiririe na riboti ya kiha kuria andu 8 ni makuite mutino-ini wa barabara mwena wa Korompoi barabara-inĩ ya Gĩtengera gũthiĩ na Manga kaunti-inĩ ya Kajiado. Mũtino ũyũ ũrĩa ũhanĩkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkuruhanirie rori na matatũ ya ũkui wa mũingĩ ya Nairepu Sacco na kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka maugĩte ndereba wa rori ekũgeragia kũhetũka ngari ingĩ ciuma mbere yake rĩrĩa magũthanire kĩongo gwa kĩongo na matatũ ĩno ĩrĩa ĩkumĩte Gĩtengera yerekeire taũni ya Isinya. Agĩkĩra mũkonde riboti ĩno, komanda wa borithi mwena wa Isinya augĩte mĩĩrĩ nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Gĩtengera level 4 kũrĩa mũndũ ũmwe ũrĩa ũrahonia nguraro njũru arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Nimepata kuna jam sana, so nikaeka gari yangu kando kukuja. Sasa kukuja hapo nikasaidia, nikaona mwili mingi wako chini na tumesaidia kubeba wale wenye wamekufa, wako watu 7 tumeweka hapo kwa hiyo gari ya hiyo kwa gari ya polisi. Na hii accident ni mbaya sana. I got the information kupitia mtu wa pikipiki ambaye ameniuliza kama tokea kuhusu ajali mbaya kule Saitoti. So kuanzia hapo basi nikatoka nyumbani mbio na kufika nikadhibitisha kwamba kulikuwa na ajali, na bahati mbaya mke wangu ametuacha kupitia ajali hiyo. It's very unfortunate, na tunaomba Mungu tu atusaidie kwa sababu ni pigo ambalo hakuna mtu ataweza kuziba nafasi hiyo. The accident, this happened that the driver of the said lorry failed to keep his proper traffic lane, hence causing head-on collision with a matatu. Now, at the scene, we collected 6 bodies, 2 men and 4 women. Now, the casualties were taken to Saitoti Hospital, and the report that we are getting, the driver of the matatu at the moment ameaga dunia. O riboti ni ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ andũ 12 nĩ magurarĩte thutha wa matatũ ĩrĩa kũmakuĩte kũgĩa na mũtino wa barabara mwena wa Devki wadi-inĩ ya Samburu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinango Kwale. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka maugĩte ngari ĩno ĩkwerekagĩra Samburu rĩrĩa ĩteire mwerekera, ona gũtuĩka kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũtino ũyũ gĩtikũrĩkanĩte. Arĩa othe magurarire nĩ mahanyũkirio thibitarĩ-inĩ cia Samburu na Mariakani kũrĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti. Riboti ya borithi yugĩte gũtirĩ mũndũ ũkuire mũtino-inĩ ũyũ rĩrĩa ũthuthuria wa kĩrĩa kĩũcũngĩrĩirie ũrathiĩ na mbere. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a Kenya Kwanza magĩtongorio nĩ mũteithĩrĩria wa President Ruto Farouk Kibet, Senator wa Kericho Aaron Cheruiyot na mũmbunge wa Marsabit Naomi Wako nĩ mateteire mĩtaratara ya kũhũra ikundi njeki ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio nĩ thirikari, na marauga mũbango ũcio nĩ ũrateithĩrĩria harĩ ũkũria na ũtonga wa bũrũri na muoroto wa gũteithĩrĩria andũ ethĩ na atimia kũgĩa mĩri biacara-inĩ. Akĩaria arĩ mwena wa Marsabit kũrĩa ateithĩrĩirie gũcanga mbeca cia ikundi cia andũ ethĩ na atumia a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Saku, mũteithĩrĩria wa President Ruto Farouk Kibet nĩ ateanĩirie mĩario ya arĩa maratetia mũtaratara wa kũhũra andũ njeki, gũkũ akiuga atĩ nĩ ĩrateithĩrĩria harĩ kũgarũrĩra mĩtũrĩre ya andũ bũrũri-inĩ wothe. Hawa watu wanasema empowerment ni kitu mbaya, hata wengine wameenda kotini, wamesema tusikuje kusaidia development ya kina mama hapa. Nataka hii Marsabit iende mbele ama nyuma? Iende mbele ama nyuma? Leo tumekuja kujenga kina mama na bodaboda, na leo tutaweka tofauti kubwa sana. Nake seneta wa Kericho augĩte gũtirĩ mũndũ ũkũrũgamia mĩbango ĩno ya kũhũra andũ njeki, akiuga mũbango ũyũ nĩ wa kũrehe ũiganania. Akina mama na vijana lazima pia wanufaike. Ndio. Na kusema empowerment inafanyika sio kusema ati program zingine za serikali zimesimama. Ajenda ya serikali ile ingine yote inaendelea. Mũmbunge mũtumia wa Marsabit Naomi Wako nĩongereire atĩ rungu rwa ũtongoria wa President Ruto nĩmonete ũgarũrũku, atongoria aya magĩkũmithia arĩa maratetia mũbango ũyũ. Tunashukuru kwa project ya serikali yote, na ile kitu ambayo ninataka kusema leo ni hii. Kuna watu ambao wanajifanya na project yetu ya serikali ya national government. Wanasema ni ya county ama ni ya mtu binafsi. Siku ya leo tukiwa hapa kama representatives wa serikali, tunataka kuambia ya kwamba our government is doing a lot in this country, na siku ile president atakuja tutasoma yote kutoka juu mpaka chini. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki Wajeri. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ rwa AMREF nĩ rũcakaĩte aruti wĩra ao ana arĩa marakuire mũtino-inĩ wa ndege ũrĩa ũrahanĩkire itũũra-inĩ rĩa Mwĩhoko kaunti-inĩ ya Kiambu. Aya ana nĩ atwarithia a ndege Captain Muthuka Munuve, Captain Brian Kimani Mikaro hamwe na ndagĩtarĩ Charles Njoroge na mũtungati wa arwaru Jane Rispa Aruoch. Wangũi wa Mwangi nĩwe ũratarĩria. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa macabithĩtie mũtambo-inĩ wao wa Facebook, rũhonge rwa AMREF nĩ rũcakaĩte kũũrwo nĩ aruti wĩra ao ana mũtino-inĩ wa ndege ũrĩa ũronekire Mwĩhoko magĩthiĩ wĩra bũrũri-inĩ wa Sudan. Matarĩirie mũtwarithia wa ndege Captain Muthuka Munuve ũrĩa ũrutĩte wĩra nao mĩaka 6 na mĩeri 9 ta mũndũ ũrarĩ na ũmenyo mũnene wa wĩra, arĩ na makĩria ma mathaa 10,000 ma ũtwarithia wa ndege, makiuga nĩ arekagĩrĩra ũmenyereri mũnene kũrĩ ũgitĩri na ararĩ mũtwarithia wa ndege wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mũtwarithia wa kerĩ Captain Brian Miero ũrĩa ũrutĩte wĩra na AMREF mĩaka 3 na mĩeri 9 nake maugĩte ararĩ na ũmenyo wa gũtwarithia ndege wa mathaa 5800 na ararutaga wĩra wake na ũtaaramu wa mwanya na wĩrutĩri. Nake ndagĩtarĩ Charles Njoroge ũrĩa ũtungatĩte na AMREF mĩaka 7 na mĩeri 8 atarĩirio ta mũndũ ũreheanĩte wĩra-inĩ wake na ũrarĩ na ũmenyo wa mwanya wa kũrigita arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ. Mongereire atĩ ũtaaramu wake nĩ ũhutĩtie na njĩra nene arwaru othe arĩa anatungatĩra. Mũtungati wa arwaru Rispa Aruoch nake arutĩte wĩra na AMREF ihinda rĩa mĩaka 4 na mĩeri 8 na magathĩrĩirie ũmenyo wake mũnene wa gũthara mĩoyo, makiuga ararĩ na ũtaaramu wa mwanya kũrora arwaru na wendo na wĩrutĩri, ũndũ ũrĩa nĩ wa bata mahinda-inĩ ma hatĩka-inĩ, makiuga nĩ ahutĩtie mĩtũrĩre ya arwaru matangĩtarĩka. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Nao maabithaa a borithi kuma rũhonge rwa kũng'ethanĩra na mbara marokire mũciĩ kwa mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara itũũra-inĩ rĩa Maraigucu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru makĩgiria acemanie na aikari arĩa mauma macemanie gwake mũciĩ. Na kũringana na mũmbunge ũyũ, maabithaa aya marokire kwambĩka mĩhĩngo mĩgĩko ya kũhinga barabara ya kuma Maraigucu nginyagia gwake mũciĩ makĩaga kũmũhe gĩtũmi kĩiganu gĩa gwĩka ũguo. Kũringana nake na arũmĩrĩri ake arĩa nĩ hamwe na atongoria a gĩcigo-inĩ gĩkĩ marauga nĩ kũnyamario aranyamario hatarĩ gĩtũmi, akiuga ona cira ũrĩa arambĩkĩirwo ndũthirĩte, kũrĩa augĩte arĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo agĩcererwo nĩ mũndũ o wothe. Nĩ kuona thirikari ĩtarĩ na wĩra wa kũruta. Tondũ gũkũ nĩ gwakwa mũciĩ na nĩ nyuma ngorwo na ageni. Na ageni acio ndarĩ ngorwo nao Saturday ngĩtuĩka ndikuoneka. Na nĩ ageni maroka kũnyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ngoretwo ngĩheo ngĩthĩnio nĩ thirikari ĩno. In fact maranjĩrĩte ona ndikamarugĩre nĩo magũka kũruga ona mbũri ĩrĩa makũrĩa na nĩ gwakwa matiroka barabara matiroka thirikari. Rĩu ngĩũkĩra nderwo thigari ciũire gwakwa ngĩti ndagĩũka haha nĩ waya nĩ mahingĩte. Ndoria mũtumia ũrĩa the officer in charge is a lady, ndamũria nĩkĩ mareka, anjĩra nĩ patrol mareka. Ndamũria why today, kaĩ mũragĩka hakwa ngĩti-inĩ, kaĩ mwaigua nũ ũroka, makĩrega. Nĩo ndaigua arĩa angĩ marũgamĩte harĩa kambĩ nĩmekĩrire nyambo atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũingĩra gwakwa. Ndoria nĩ kuma rĩ gwatuĩkire andũ magĩũka gwakwa no mũhaka njĩre borithi kana hoe rũtha kũrĩ Ruto kana kũrĩ borithi, andũ magĩũka gwakwa. Mũciĩ ũyũ nĩ nyitĩte Ruto ũgeni gũkũ na ngamwĩtĩra andũ aingĩ makĩrĩte 3,000 na ngwĩciria mwarĩ o gũkũ mwarĩ aira inyuĩ andũ a media. No rĩu rĩ, rĩu ona andũ twendi rĩ ndingĩ host. Nĩ tũrarĩ na OCPD ra na ndananjĩra nĩ akũndũmanĩra. Rĩrĩa njĩrirwo me haha ngeretie kũmũhũrĩra thimũ ndarĩ aroya. Ndakinya harĩa kambĩ nĩrĩo OCS anjĩra, tondũ ũcio nĩwe ũrũgamĩrĩire nyambo iria irĩ harĩa, anjĩra atĩ merirwo ndĩna mũcemanio irigo. Rĩu ndoria mũcemanio irigo gwakwa mũciĩ rĩ nĩkĩ? Nũ njagĩrĩirwo nĩ kũhosti na nũ itagĩrĩirwo nĩ kũhosti na nũ ũrĩthuragĩra andũ arĩa magũka gwakwa? Ona nĩ ngũmatĩrĩtie, ndauga ni tondũ ndikwenda haro na thirikari rĩ nĩ ngũmatĩrĩtie, no rĩu ngũmera moke harĩa maranjigua nĩ moke tondũ nĩ gwakwa maroka. Nake President William Ruto nĩ ateanĩirie wendi wa komisioni ya kũhũranĩra ihoto gũteanĩria Hustler Fund gũkũ akĩregana na mĩario ĩrĩa arauga atĩ arahũthĩra Hustler Fund nĩguo kwĩguna kĩũteti. Akĩaria arĩ thingira-inĩ wa iregi itemi-inĩ rĩa kũhũra andũ ethĩ njeki, Ruto nĩ agĩire kĩene ateti a mũng'ethanĩro akiuga o matirĩ na ũndũ mareka gũteithĩrĩria a Kenya amu hĩndĩ ciothe maratindĩka agenda yake gwathana rita rĩmwe. Hamwe na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, mũtongoria wa bũrũri nĩ aheanire indo cia kwambĩrĩria biacara hamwe na kuongerera ciringi bilioni 5 cia gũteithĩrĩria andũ ethĩ arĩa marenda kwambĩrĩria biacara itiganĩte mweri ũkĩte. We will not succumb to the blackmail of one term. We will not succumb to the threats of one term. We are committed to the transformation of our nation. We are transforming our country. We are transforming our agriculture so that we can get rid of the shame of hunger. You have no plan. We are transforming our education so that no child is left behind. We are transforming our economy so that it becomes inclusive and Kenya can walk as one united nation. We are transforming our healthcare so that even ordinary citizens can go to hospital in our SHA program, and we will never succumb to your blackmail and your threats of one term, because we know where we are going as a nation. Nake mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩagathĩrĩirie ikinya rĩa President William Ruto rĩa kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya kũrĩha arĩa othe mahutĩtio nĩ mĩrũrũngano kuma mwaka-inĩ wa 2017. Mũkũnji oho orĩtie thirikari ĩtige gwĩta arĩa marang'ethanĩra nayo itoi na kũmahingũrĩra thitango itarĩ na njĩra. Igũrũ wa ũguo nĩorĩtie rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC gũthuthuria na kinyi ungumania wa mabirioni ma mbeca mũbango-inĩ wa eCitizen. And I want to caution leaders. Tafadhali, the criminal justice system has a lot of work to do kuendea the innocent. Mimi waje niwaambie wazazi wale wako hapa. Nimepelekwa Kahawa Law Court. Hiyo ni law court ya terrorists. Mimi napata watoto wadogo wengine underage, ati wao pia wameshtakiwa na terrorism. Yaani sisi zile terrorists tulikuwa tumezoea ni watu ambao wanaitwa Osama bin Laden, wale wanaua watu mamilioni. Tumezoea Al-Shabaab, tumezoea watu wale wanapelekwa Guantanamo Bay kule US. Sasa saa hizi ati watoto Gen Z ndio wanaitwa terrorist. Kiongozi wa vijana Mokonji ati ndiye anaitwa terrorist. I want to address and say clearly that nimeona leo a statement ikisema kuna mpango ya kutengeneza compensation ya wale watu waliumia katika maandamano. But in one side, huwezi ambia watu you want to compensate them, lakini on the other side unawaita terrorist kwa sababu ya kusimama na haki. Nacio famĩlĩ iria ciana ciao ciakuire mĩrũrũngano-inĩ ya Sabasaba na ĩngĩ ya gũtetia thirikari ithiĩte na mbere na gũtangĩka mweri ũmwe kumana na njũragano ici, na thutha wa thirikari kwanĩrĩra kwambĩka mũbango wa marĩhi kũrĩ famĩlĩ ici. Famĩlĩ ya Peter Macharia kuma Kagumo ũrĩa woragirwo maugĩte atĩ gũtirĩ marĩhi maigana muoyo wa mwana wao. Boni wa Thuku nĩaratarĩria. Thutha wa thirikari kwambĩka mũtaratara wa kũrĩha famĩlĩ na ciana ciao iria ciakuire kumana na mĩrũrũngano ya Sabasaba na ĩngĩ mĩingĩ ya gũtetia thirikari, famĩlĩ ici no ithiĩte na mbere na kĩgirĩko. Na mwena wa Kagumo, famĩlĩ ya Peter Macharia wa ũkũrũ wa mĩaka 21 kuma Kagumo maratara mweri ũmwe kuma rĩrĩa mũriũ wao oragirwo gũkũ, makiuga atĩ gũtirĩ marĩhi maigana muoyo wa mwana wao. Tikuo atĩ arĩ wega atĩ andũ moragagwo nĩgetha mũndũ arĩhwo, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũgũragwo mbeca na muoyo tumaga mbeca. No korwo no agĩke ũguo nĩgetha anyitĩrĩre ithuĩ tworĩirwo nĩ ciana icio na ndakabenanie tondũ aragia irĩko itarabinga, no agĩke wega ona gũtuĩka ona angĩtũrĩha ona mirioni cigana itingĩgũra muoyo. Na ũndũ ũcio no njũrie president ũkinye mũico na ndakoragithie ciana cingĩ, matikabĩtũkĩre bau mbĩtũkĩire, no njuge mũndũ ũngĩ ndakaũkabĩtũkĩra bau ndĩrabĩtũkĩire. Hatuwezi ona kama ni kitu, kwa sababu hata kama atatupatia pesa au alipe pesa, pesa haitakuwa mtoto. Mtoto tumepoteza, hatutamuona tena. Maugĩte atĩ ũndũ ũrĩa wa bata na gĩtĩo kĩrĩa thirikari ĩngĩka kũrĩ mũingĩ na famĩlĩ ici nĩ kwaga kũraga andũ angĩ, na nĩguo kĩrĩro gĩa famĩlĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gĩkorwo gĩkĩhorera. Maathani 10 ma Ngai rĩathani rĩa gatandatũ riugaga ndũkanoragane. Nĩ Ngai ũheanaga muoyo na muoyo nĩ sacred. Tukĩhĩtũkia gatiba itũ ĩgatũhe Bill of Rights ĩkuga muoyo naguo kana ũtũũro naguo nĩ sacred protected. President, tũngĩkwĩhoya gũtikage famĩlĩ ĩngĩ ona ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩgũkorwo ĩkĩgerera maũndũ marĩa maragererwo nĩ famĩlĩ ici ciarucire ciana ciao, nĩ ũndũ nĩ atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũmenyereria ngoro ciao ihinda rĩnene mũno magatuĩka ma kũrikaba na gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo gwekĩkire. Maugĩte atĩ nĩmatitikĩte mũrigo wa gũcakaya mwana wao hamwe na kĩeha kĩgirĩko kĩa ngoro, thĩna ũrĩa wacũngĩrĩirio nĩ thirikari. Nake my sister nĩ ũcio nĩ ambĩrĩria kũrwara mapuresa na andũ nĩ ũndũ wa mwana. Ũndũ ũcio ngĩigua watũhinyĩrĩria gũtũhinyĩrĩria, na ngoria Ngai ateithie ma njũragano cia ciana ithire, nĩ tondũ kwagĩa na ũhoro wa njũragano cia ciana ithuĩ aciari nĩ ithuĩ tũna mathĩna, nĩ tondũ tweciria ũhoro wacio tũcokaga nĩ ithuĩ tũgakorwo andũ ma kũrwara. Twaigua ũru na twaririkana maũndũ tacio mũndũ agĩtũrĩ ngoro. Ta rĩu ndire ndathiĩ na bau ndĩigua kũrĩra ndona mwana ũcio barĩa arĩ, na ũcio tiguo wendi witũ. Ruto, ĩka maũndũ marĩa wauga na ndũgatuĩke mũndũ wa mathĩni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagumo kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nayo ngwatanĩro ya mathibitarĩ kĩũmbe ma mataũni-inĩ na icagi-inĩ iburi-inĩ rĩa Rufa nĩ yũkĩrĩire ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkiuga ithenya-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire mũbango wa SHA ĩrateng'era gũkuithia mũrigo mathibitarĩ matarĩ na ũcuke. Maya mokĩte thutha wa minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kwanĩrĩra kũrutwo mũbango-inĩ wa SHA mathibitarĩ 40 Makĩgiritanio na ũici wa kĩgĩna gĩkĩ ta ũrĩa Wangari Maria wa Mũigana aratarĩria. Mathaa manini thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kwanĩrĩra kũhingithio kwa motungata ma SHA kũrĩ mathibitarĩ 40, ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe ma mataũni-inĩ na icagi-inĩ nĩyo Rufa nĩ yũkĩrĩire itua rĩrĩ. Kũhetũkĩra mũtambo wa X, ngwatanĩro ĩno ĩrĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ thutha wa kũremwo nĩ kũrũngĩrĩria mũbango wa SHA, rĩu ĩhũgũkĩirie mang'ũrĩ mayo kũrĩ mathibitarĩ, arigitani na nginya nyũmba cia mohoro. Ngwatanĩro ĩno yugĩte mũbango wa SHA ũthiĩtio na mbere na gũthongomana, kuona ihinda-inĩ rĩa mĩeri 9 ĩhotete kũrogota o birioni 56 ikĩringithanio na birioni 65 iria NHIF yahotete kũrogota ihinda-inĩ o ta rĩu mwaka-inĩ wa 2021 na 2022. Oho Rufa ĩkiuga ihinda-inĩ o ta rĩu SHA nĩ ĩbatiĩ kũrĩha mathirĩ kũrĩ mathibitarĩ mathirĩ ma ciringi birioni 89 na ũguo ĩgakorwo ĩrĩ na ũtingiaru wa ciringi birioni 32. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga atĩ ũtingiaru ũyũ wa birioni 32 nĩguo ũratũma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩe na wagagu na ĩkambĩrĩria kwĩgwatĩrĩra o ũrĩa yakinyĩrĩra na gũtua thũ thibitarĩ iria irageria gũkinyĩra mathirĩ macio ikĩragwo irĩ na ũici na ungumania na cirageria gũkungia SHA wara ta ũrĩa ciakungagĩria NHIF. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno ũrũmwe wa mathibitarĩ rungu rwa Rufa ũkinyĩrĩirie atĩ mũbango wa SHA nĩ mũkobobanu na ndũrĩ na ũhoti wa gwĩtiria kĩmbeca. Akĩaria na andĩki a mohoro mũthĩ wetano, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale atĩtĩrithĩtie atĩ thirikari nĩ ĩhotorete kuoera makinya ma watho mathibitarĩ na arigitani arĩa marageria gũkungia wara marĩhi ma SHA, akiuga ũici ũcio nĩguo ũrahomia mũbango wothe wa SHA. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Na gũkinyanagĩria na hau twambe tũhũmũke o hanini no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Rĩrĩa mĩthiĩre ya mũndũ yakenia Jehova rĩ, atũmaga ona thũ ciake itũranie nake na thayũ. Nĩ mahinda maritũ mũno, no roho wa Ngai arauga tũcokagie ngatho. Kiumia gĩkĩ tarĩki 18 mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa Rurumũka twĩo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. O ũrĩa ũrahurũka mahoya-inĩ noguo kĩrathimo gĩaku kĩranyitwo. Nyitanĩra na Reverend Daniel Gĩtahi kuma kanitha wa CFF Don Home kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Ũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Apostle Julius Subi of Exploit Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Siku njema huonekana asubuhi. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Ugenda kwigĩra rwĩmbo rũrũ mũthenya no ũgakĩa thĩinĩ wa thimũ yaku ta skiza hinya star 860 star 411 hash no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ngatho nĩ twacokererio rĩngĩ na ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kũrũmĩrĩra riboti ya ceceni ya mohoro ya BBC ya kũmũrĩka na njĩra ndikĩru mũtugo wa ciana kwendio kĩmwĩrĩ itũra-inĩ rĩa Maĩ Mahiũ. Rĩu thirikari kũhetũkĩra ministry ya ciana na ministry ya ũiganania wa athuri na atimia nĩ yambĩrĩirie ũthuthuria kwenjera ndeto ĩno na njĩra ndikĩru. Riboti ĩno ĩronanirie ũrĩa thũgũrĩ ya wendia wa kĩmwĩrĩ ĩkoragwo ĩnyitĩte thĩng'a itũra-inĩ rĩa Maĩ Mahiũ nginyagia atimia magakinya kwendia ciana ciao cia tũirĩtu thũgũrĩ-inĩ ĩno ta ũrĩa Annie Ngigĩ wa Nyamũ aratarĩria. Kũrũmĩrĩra riboti ya kwendia ciana cia tũirĩtu kĩmwĩrĩ mwena wa Maĩ Mahiũ, andĩki akaru thĩinĩ wa ministry ya ciana ũndũ ũmwe na ministry ya ũiganania wa athuri na atumia mekinyĩtie mwena wa Maĩ Mahiũ na kwambĩka gĩikaro na ikundi ngũrani cia anyiti itemi makĩamba kĩondo gĩa kwenjera riboti ĩno. Rĩrĩa tũkinyire gũkũ nĩ tũkorire wĩra mũingĩ nĩ ũrutĩtwo nĩ investigating arĩa mareka investigations na nĩ makũrĩkio na ihenya, twamoria marĩkio na ihenya, no ciana nĩ tũcaririe na tũtirĩ tũraciona. Nĩ tũhotire kwaria nginya na aikari a gũkũ, koguo nĩ tũhotire kũgĩa na ũhoro mũingĩ ũrĩa tũheirwo. We are very, very active as a security team and we have handled so many issues here and we were really shocked. What is it that is happening here that we don't know? Kũrũmĩrĩra riboti ĩno ĩrĩa ĩcambithĩtie gĩcigo gĩkĩ na mbica ya gĩconoko, rĩu aikari marenda ũthuthuria wa kinyi ũtabanio na kuonekana nĩ ma arĩa mekũnyitĩkana moerwo makinya ma kĩwatho. Mimi napigana nao sana kuweka kutuharibia jina dunia mzima. Hata kama unatafuta wafuasi, hata kama unatafuta pesa, si kwa hiyo njia. Hatutaki kuona ikiwa video yenye imefichwa, tunataka tuone hao watoto. Kama sisi wazazi tuseme kama hao watoto tunawajua, tuseme kama hao watoto ni wa Maimayu, tujue kama hao ni watoto wa kuletwa ama ni ukweli ni watoto wa huku wanajiuza. Tunaomba full investigation ifanyike so that hao watu they should be brought into books na kesi zao zifuatiliwe. Kwĩrĩkanĩte biacara ĩno ya wendia wa kĩmwĩrĩ ĩkoretwo ĩyenjeire mĩri na njĩra nene thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kumana na gũkorwo atĩ nĩ taũni ya kũhurũkwo nĩ agendi, waganu ũrĩa rĩu ũtwarithĩtio nginyagia gwĩ ciana. Coming out that some of the information we are dealing with is not what is it's supposed to be. It's not what is said is not what it is. Anybody who exposes a child to danger should face the law as it is. If it is imprisonment, we will ensure the culprits are brought to book. Na nĩtũkũria aikari a gũkũ kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ moĩ kana monete kana maiguĩte, maigue mena ũigĩrĩrĩki ũcio wa gũka kũripot borithi, kana kũripot kũrĩ civil kana county commissioner, nĩ mathiĩ maripot, ona nyumba kumi nĩ maripot, kana mahũre thimũ tondũ twĩna thimũ andũ mangĩhũra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Nayo kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ gĩthomo nĩ ĩtetetie ikĩro cia thĩ cia gĩthomo gĩa natharĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ ũnyihu wa kĩgĩna mathukuru-inĩ maya ũgwetetwo ta mũhĩnga mũnene, na makĩaria hĩndĩ ya gũthũrima ũkinyanĩru wa mathomo maya kaunti-inĩ ya Makueni maugĩte thirikari nyingĩ cia kaunti nĩ itiganĩirie gĩthomo gĩkĩ, makĩendekithia rũhonge rwa gĩthomo kĩa natharĩ gĩtige gũthutũkanio na gĩthomo kĩa mũthingi nĩguo kwamũkagĩra kĩgĩna makĩria, makiuga ĩno noyo njĩra ya gũteithĩrĩria kũgacĩrithia gĩthomo gĩkĩ. Counties are not taking ECD education very seriously, and as you know, it's a devolved function, and that is why we've decided that we will invite them to Senate so that we can now advise and also make sure that this function, which is a devolved function, is taken seriously. The function involving ECDs, including employment, should get deliberate funding from national government through the conditional grants, so that just like equalization fund, in the next 10-15 years, we should not be discussing dilapidated classes where young children are going to mad schools or schools without roofs. Mũingĩ o hamwe na atongoria kuma kaunti ya Nyandarua nĩmathiĩte na mbere gũkũmithia andũ arĩa mararegana na kwanjĩrĩrio kwa university ya mbere ya Nyandarua thukuru-inĩ wa secondary wa Sariet Ol Kalou, ũrĩa warĩ minister wa mũmbunge, ũrĩa warĩ minister na mũmbunge wa Starehe Maina Kamanda nĩwe wa ica ikuhĩ gũkũmithia mũrũgamo wa andũ acio, akiuga nĩ ũteti marakungia ndeto ĩyo, ũrĩa Simon Ngure aratarĩria. Akĩaria igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũrutani ũmwe mwana wa Captain Ol Kalou, Kamanda augĩte arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũranĩra university ĩyo kuona onake no mũikari wa Nyandarua, no ĩndĩ ngucanio gatagatĩ ka atongoria hĩndĩ ĩyo cigĩthatia mĩhang'o ĩyo. Andũ arĩa mambĩrĩirie university ĩno nĩ andũ aingĩ mũno, kwarĩ gavana wa mbere wa Ithaka agĩthondeka kamĩtĩ, Kĩmemia nake makĩhota kũruta title, Badilisha nake ahota gũtũrehera kĩ. Kwoguo arĩa marenda kwaria tũhoro twa university, tũmĩrũĩrĩire ĩno university mĩaka mĩingĩ mũno, ona niĩ ndĩ Maina wa Kamanda ngamĩrũĩrĩra na hinya mũingĩ mũno. Ngeta kĩaraho rĩmwe tũrĩ mbunge marĩ ajumbe marĩ ana atano, ngamera no mũhaka manyitane marute mbeca milioni 20 cia CDF o mũndũ twambĩrĩrie university haha. Makĩrehe tũteti tũtarĩ njĩra hĩndĩ ĩyo tũkĩaga university. Ongereire atĩ mũndũ o wothe ũraregana na kwanjĩrĩrio kwa university ĩyo nĩ mũndũ ũtarendera aikari a Nyandarua wega, akĩongerera atĩ harĩa mĩbango ĩkinyĩte ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia kwanjĩrĩrio kwa university ĩyo. Rĩu twagĩa na university tafadhali, rekai tũmĩkenere gĩtau na ndĩkarehwo ũteti nĩ mũndũ. Cukuru iria irĩ gũkũ nĩ nyingĩ mũno ingĩiganĩra kĩ ciana ici. Nake gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha augĩte gũtirĩ hĩndĩ ekũnyitanĩra na mũingĩ ona kana atongoria arĩa maraingĩria ũteti gĩthomo-inĩ, kuona mũingĩ wa Nyandarua nĩ wahĩtũkirie kwanjĩrĩrio kwa university ĩyo thukuru-inĩ wa Salient hĩndĩ ya mũcemanio wa kuoya mawoni ma mũingĩ. Mũndũ akĩenda gũgĩthira no nginya agĩcarie maũndũ ma gũthira namo, tondũ declaration nĩ yekirwo mweri 21 rĩrĩa twarĩ harĩa Salient, andũ makĩria 1,000. Ngwĩciria nĩ matestĩte patience ya andũ a Nyandarua kũigana na no nyende kũmoria tondũ nĩ ndĩraigua nĩ marandwarire igoti-inĩ. University yakwa nĩ andũ a Nyandarua. Ũguo akorwo mũndũ nĩ arenda gũthiĩ igoti-inĩ, ũthiĩ ũthitange andũ a Nyandarua othe, nĩo maraugire nĩ marenda university na maraheo nĩ thirikari ciao. Ona MCAs bunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua nĩ manyitĩte mbaru uge ũcio. MCA wa Karau Daniel Gitau akiuga kwanjĩrĩrio kwa university ĩyo nĩ gũgũcangĩra na njĩra nene gũkũra kwa matũũra na kũgucĩrĩria aigithia. Ndĩrona andũ angĩ maracaria kĩrĩa mwena wa thutha kũmũtinia magũrũ, angĩ magathiĩ magoti-inĩ. Nĩ twamoria acio marathiĩ magoti-inĩ, mbeca icio mararuta, reke mbeca icio ciambĩrĩrie harĩa university, handũ ha gũtwara magoti-inĩ cithiĩ harĩa university, twambĩrĩrie university itũ nĩgetha ciana citũ citeithĩke. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ngatho Simon Ngure nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mendekithia merũ ma kwambatĩria marĩhi ma kũingĩra nyanjara-inĩ mahota gũtindĩka agendi kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri gũcoka mũhuko na kuongerera mbeca cia rĩingĩrĩro nyanjara-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ thutha wa rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kuga makoretwo na ũnyihu wa kĩgĩna gĩa gũkorwo makĩrũmbũiya nyanjara na ũguo matirĩ na wĩki tiga kwambatĩria marĩhi. Na ta ũrĩa Karega wa Mbuthi aratarĩria, mendekithia maya rĩu megũkinyio mbunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩguo gũthũrimwo kana nĩ mekũhĩtũkio kana ca. Kũngĩkinya mendekithia ma rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ mekũhĩtũkio gũtuĩka watho megũcũngĩrĩria agendi kuma gũkũ bũrũri-inĩ na kũraya na Kenya gũcoka mondo nĩguo kuongerera mbeca cia marĩhi merũ ma kũingĩra nyanjara-inĩ. The new park fee structure envisioned a transformed wildlife and tourism sector to be sustainable, inclusive and globally competitive. Let's all consider the balance between maintaining and improving our parks, facilities and services while ensuring they remain accessible to everyone. Hĩndĩ ya kuoya mawoni ma mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, rũhonge rwa KWS rugĩte nĩ rũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri arĩ hamwe na ũkunderu wa kĩgĩna gĩa kũramata nyanjara gũkũ bũrũri-inĩ na hathara iria iracũngĩrĩrio nĩ ũcenjia wa rĩera, mathĩna marĩa marabatara mbeca kũng'ethanĩra namo. Despite our expenditure being at 12.5 billion, that was not the ideal expenditure. If we were operating in a good climate environment, we will be spending about 19.7 billion, and therefore we had a deficit of 7 billion last financial year. Anyiti itemi matiganĩte maugĩte he bata kwambatĩria marĩhi maya kuona ngarama ya ũtũũro nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. The increment has been in between 40 and 50%, and that is manageable. We've been in the field for the last 18 years with the same similar tariff, but this is now the time we are asking that we be allowed to enhance our tariff so that then we be able to meet the economic demands in management and protected of our protected areas across the republic. Maitho mothe rĩu nĩ kũrĩ mbunge ya gĩbũrũri kuona kana nĩ mekũhĩtũkia mendekithia maya merũ ma kuongerera marĩhi ma kũingĩra nyanjara-inĩ cia nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia. Ngatho Karega wa Mbuthia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kũhũthĩra mĩtambo ya tekinoronjĩ ya kĩrĩu ya AI harĩ maũndũ ma bata ta kwĩyethera mawĩra kana kũhũthia mũrutĩre wa mawĩra handũ ha kũhũthĩra gũtambia irumi na njino na gũthũkanĩria marĩtwa. Rĩtara rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo makĩria ya 8,000 mwena wa Thika, ta ũrĩa Moses Ngigi aratarĩria. Thukuru-inĩ wa Mount Kenya University Thika nĩguo arutwo makĩria ya 8,000 mahumbĩtwo thũmbĩ na kuona aingĩ nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kũhũthĩra mũtambo wa artificial intelligence kana AI gwĩthondekera mawĩra kana kũgacĩrithia mawĩra. Ayuthi mena mĩeke mĩnene mũno ya kwĩgwatĩra ũboco wao o mũthenya makĩhũthĩra AI, makĩmũthĩra na njĩra njega kwĩyethera mawĩra na kũhũthia wĩra tondũ AI yũkĩte kũhũthĩka kũhũthia wĩra, no kwĩna andũ mamũhũthagĩra ũru, no njĩra nene ya AI kana bata mũnene wa AI nĩ kũhũthia mawĩra. Na kuona ũgĩ wa mũtambo wa AI nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo na njĩra njũru ta gũconorithia ateti amwe na gũthondeka mbica cia magigi na cia maheni cia mũndũ ũrĩa ũtarĩ na muonere ũhanaine wa maũndũ. Ayuthi nĩ matarĩtwo metheme kũhũthĩra AI na njĩra ici. Tirĩ na choice ya gũcagũra kana technology, andũ anini na andũ a Kenya othe nĩ mekũ embrace technology. Gĩtũmi nĩ tondũ technology rĩu nĩyo ĩratongoria sector ciothe cia thĩ. Maũndũ mothe na mawĩra mothe marathiĩ na technology, na koguo tutirĩ na hatuna budi, tutirĩ na choice, no nginya tu embrace technology, particularly AI. Nĩũrona nĩyo ĩra drive maũndũ mothe ma economy, ma social. AI nĩ technology yũkĩte ya gũteithĩrĩria andũ kũruta mawĩra, yani ya kũhũthia mawĩra, ũndũ hatirĩ ũndũ AI thaa ici ĩtangĩka, na nĩngwenda kwarĩria ayuthi wenzangu mahote kũmĩhũthĩra wega. Arutani na arũgamĩrĩri thukuru-inĩ ũyũ makiuga tekinoronjĩ ya AI nĩ ĩcenjetie nginyagia ũrĩa arutwo marathomithio na ũrĩa aruti a wĩra maraũruta. The worker of yesterday went to office and operated in a structured environment. Your times have shifted and people work from anywhere thanks to AI. The worker of yesterday climbed the corporate ladder and worked until they reached the top many, many years down the road. Your times have changed. You can rise and build your own ladder thanks to the AI. Arutwo arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ makĩũrio kũiyũkia mĩeke ĩrĩa ĩho gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire mbeũ njĩthĩ. Economies spring up everywhere there is an opportunity. And as our guest speaker said, don't be put off by challenges. Remember, opportunities come before challenges. Don't put challenges before opportunities. Opportunities come first. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nake gavana wa Nyandarua akĩaria Badirisha augĩte thirikari nĩ ĩheanĩte kũgacĩrithia ũrĩmi wa ng'ombe cia iria gĩcigo-inĩ kĩu, muoroto arĩ gũteithĩrĩria kuongerera gĩkĩro kĩa irio kĩa iria ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩkoretwo ĩgĩtabarĩra mĩhang'o ya kũheithia arĩmi a mahiũ mbegũ iria irĩ na ũhoti wa kũruta iria rĩingĩ, ũndũ ũrĩa gavana augĩte nĩ ũgũteithia kuongerera magetha ma iria. Nginyagia rĩu makĩria ma ng'ombe 4,000 kuma mwena wa Kipipiri nĩ ihetwo mbegũ cia AI, na gĩkĩ Badirisha augĩte no kĩanjĩrĩria, amu ĩno nĩ tabarĩra ĩratwarithio na mbere kaunti ĩrĩ yothe. Andũ nĩ marakenio nĩ mbegũ cia AI. Tiguo? No nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kũheana mbegũ cia 400 rĩ, ũngĩka mathabu ma ng'ombe ici 4,000 4,119, ũngĩhũra maita na 400, ũcoke uge o ng'ombe icio 4,119 ũhũre maita na 1,500, mbeca iria tũcĩvĩire andũ a Kĩbĩbĩri nĩ mirioni 6,178. Arĩtie arĩ mwena wa mĩharatĩ Kipipiri mũcemanio-inĩ wa mũingĩ kũrĩa ona aheanĩte matangi ma maĩ nĩguo gũteithia arĩa magunĩkĩte gũtega maĩ ma mbura. Oho no eranĩire wĩheani wa thirikari kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi na njĩra ya ũhandi wa mĩmera ya gũtũũra nĩguo arĩmi makagunĩka mategũtangĩka na ũrĩmi wa kĩrĩu. Tũrenda kĩndũ gĩtagwo perennial crop thĩinĩ wa Nyandarua, atĩ wahanda rita rĩrĩ ũkũrĩra ũrĩre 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 nginya rĩrĩa we mwathani agagũkua ũtige ciana ciaku igĩka atĩa. Ũrĩa andũ a Nyĩrĩ na Mũrang'a matũraga na kahũa, magatũra na macani, na nĩkĩo andũ acio mathiĩte na mbere. Ndamũthaitha andũ aitũ, gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga he na gũtirĩ maũndũ mega monekaga na kĩ. Ngiribota Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Ngatho Peter Mwangi. Na ĩrĩ njĩra ya kwambatĩria mĩtũrĩre ya arĩa marĩ na mawathe hamwe na arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ arĩa matehotete, mũmbunge wa Moro Kuria Kimani nĩ aheanĩte nduthi 45 andũ kũrĩ andũ acio iria ikũmateithĩrĩria harĩ kũmatha ũboco wao wa o mũthenya. Oho ikundi itiganĩte cia andũ ethĩ nĩ cigunĩkĩte na mĩtambo ya gũthambia ngari. Mũmbunge wa Moro akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya aikari a Moro. Mũbango-inĩ ũyũ wa kũheana nduthi na macini cia gũthambia ngari kũrĩ andũ matiganĩte mwena wa Moro ũrũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kuria Kimani, akiuga nĩ cigũteithia na njĩra nene harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Ũmũthĩ tũkoretwo twĩna empowerment program na tũ prioritize andũ arĩa mena mawathe. Andũ arĩa mena mawathe makoragwo mena challenge nene tondũ o matingĩhota gũthiĩ gĩbarũa ona biacara ĩyo ndangĩhota kwĩrutĩra, na magakorwo mena thĩna ũngĩ tondũ aingĩ ona matihotaga gũikara me wika, koguo nĩ ũkuona nĩ arabatara mũndũ ũngĩ atinde nake, na koguo mũndũ ũcio ũratinda nake ona ndanathiĩ wĩra. Kuria augĩte maita maingĩ andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ mariganagĩra rĩrĩa tabarĩra citiganĩte cia thirikari iragayanwo, ndeto ĩrĩa ĩmatigaga magĩthĩnĩka mĩciĩ-inĩ hatarĩ na mũmateithia. Na koguo angĩkorwo ithuĩ ithuothe harĩa Ngai atũrathimĩte tũkagĩa na ũhoti ona ũrĩa mũnini kana mũnene, mũndũ anyitĩrĩre ũrĩa wĩ hakuhĩ nake, no tũkorwo tũkĩeheria ũkĩa na tũkĩeheria thĩna thĩinĩ wa matũũra maitũ. Arĩa magunĩkĩte na nduthi hamwe na macini icio nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩu, makiuga nĩ mona harĩa marĩ mathaga ũboco wao wa oro mũthenya. Nduthi ĩno ĩkũndeithia na ciana gũtwara cukuru, cukuru kũmarĩhĩra cukuru na bado cai na sapa, nona nduthi nĩ ĩkũndeithia ndona mũndũ ngwandĩka na ndaga bado ngũthiaga nayo wĩra tondũ ndikoragwo spare, thiage ngoya spare na nduthi ĩyo na ngacoka ngathondekera mũndũ. Mũthenya wa mũthĩ twaheo nduthi iria irĩtũteithagia kuona daily bread, makĩria ta niĩ nĩ ngoragwo ngĩrũgamĩrĩra andũ arĩa me mawathe na nĩ ndĩhũthagĩra nduthi gũthiĩ kũmona kũrĩa macinani. Nĩ ngwandĩka ndereba andehagĩre 200 o mũthenya, rĩu nĩwona nĩ ndona riziki. Oho maugĩte nduthi ici nĩ cikũmahũthĩria mĩthiĩre yao rĩrĩa matua kumagara, kuona aingĩ nĩ arĩa mathiaga kiriniki thibitarĩ-inĩ mahinda kwa mahinda. Arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ maugĩte thabarĩ yao ya kwĩmathĩra ũmatho wao wa oro mũthenya nĩ yambĩrĩria, makiuga rĩrĩ no ikinya rĩmwe makinyũkithio mũtũrĩre-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ngatho Joel Kimani. Na onjoria taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ magĩte na gĩikaro na rũhonge rwa ũngani wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KRA, marĩ na itanya rĩa gũthomithia mũingĩ mĩtaratara ya rũhonge rũrũ na ũrĩa mangĩhũthĩrwo nĩ mĩrĩhĩre ya magoti. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ matarĩirie rũhonge rũrũ mĩhĩnga ĩrĩa makoretwo nayo makĩrĩha magoti, naruo rũhonge rũrũ rũkeranĩra atĩ nĩ rũkũhũthia mĩrĩhĩre ya igoti harĩ mũingĩ. Mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ kuma Laikipia arĩ na riboti ĩno. Although that process is now a bit advanced, Gĩikaro gĩkĩ gĩtabanĩtio nĩ kanitha wa Sitam na kĩrehete hamwe etĩkia na onjoria magacemania na rũhonge rũrũ rwa KRA rũrũgamĩrĩirwo nĩ maobitha aruo a Nyĩrĩ. Sisi kama kanisa tunaamini ya kwamba wenye biashara wakibobea ama wakikuwa sawa katika biashara zao, hata kanisa linabarikiwa kwa ajili ya hiyo. And because of that, we came here to have this conference to enable that business people in the city of Nanyuki can be helped in matters tax compliant. Aingĩ a onjoria makĩria arĩa nini mokĩte gũthererio maũndũ matiganĩte ma marĩhi ma igoti marĩa maugĩte matũnganaga namo makĩria rĩrĩa maraheana riboti ya biacara ciao. Mostly it was all about process of claiming the refunds and how we should be treating VAT on credits we receive on advance payments from customers. We would like KRA to be coming down as the way they have done so that we can be having one-on-one interactions. I had an issue myself on withholding VAT payable not being credited, but I got my answers from the desk, where they will also do a follow-up. And I must say, besides this meeting, KRA to our company has been like friends, I would say, because they even do courtesy calls. So KRA has really changed the way they operate. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KRA Ndiritu Mũrĩithi augĩte rũhonge rũrũ rũrĩ na muoroto wa gũkinyĩria Akenya ndũmĩrĩri gũkuhĩ nao matũũra-inĩ nĩ amu aingĩ a Kenya matikoragwo mathereirwo biũ nĩ mũrutĩre wa wĩra wa KRA. Citizens in their individual capacity and in their businesses, they would like tax to be predictable so that it's not changing too much. That way they are able to plan. Number two, they would like it simplified so that it is easier for them to comply without too much cost. Third, they would like us to improve technology, improve our systems, Muoroto wa gĩikaro gĩkĩ nĩ kũiguithia Akenya makĩria gũkorwo makĩrĩha magoti. They would like fairness, that the way we apply the law is fair to all, and that all of us participate in financing the state so that the burden is not on a few. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nao ahũri biacara a ikĩro itiganĩte makoretwo magĩtara hathara kumanagia na mogwati marĩa makoretwo magĩtũnga biacara ciao, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aingĩ ao kũhinga biacara na kũremwo nĩ gũcicokereria. Rĩu ahũri biacara nĩ mathingatĩtwo gũtigĩrĩra nĩ magatĩra biacara ciao insurance nĩguo kũmahotithia gwĩtiria rĩrĩa kwagĩa na mathĩna ta maya. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mũcemanio wa ahũri biacara a ikĩro itiganĩte Nyĩrĩ na kambuni ya insurance ya Britam. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni nĩ ũkiuga ahũri biacara aingĩ arĩa mahutirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga matirĩ mahota gũcokereria mawĩra mao thutha wa gũthũkangio kuona matiagatĩire insurance. All right, thanks your claims. And our claims happen, Diana. So, to do this, maundu ma uteti ndiegiterite, so ngienda kumenya and ndingĩhoya ũndũ ta ũcio wĩcokerei, but nĩ ndĩraigua ndĩ safe, ndĩ handũ hega, koguo ona biacara ĩyo mũndũ angĩciria nini mũno nĩ wega kũmĩhe insurance. Na ũndũ ũcio ndĩrona andũ aingĩ arĩa tũkoragwo thĩinĩ wa twĩtagwo SME, andũ aingĩ mationaga ũguo. Mũndũ onaga tarĩ biacara itoĩ kana nĩ ũrĩa hihi insurance ikĩendagio kana nĩ atĩa, no niĩ nyonete insurance nĩ basic need. Ũndũ ũkiuga atĩ nĩ ũrenda kũigithia biacara yaku nĩ kũmĩgitĩra, ũguo nĩ ngenete nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ kũmenya ũrĩa ingĩthiĩ na mbere na kũgitĩra biacara yakwa. No mũhaka rĩu ene mabiacara mambie kũgũra insurance tondũ nĩ kĩndũ kĩega, tondũ ndũngĩcokio thutha rĩngĩ. Mbeca iria wekĩrire biacara ĩyo ndũgekĩra rĩngĩ nĩ ũndũ wa kuona kĩũndũ, tondũ wĩna insurance. Ũngĩona kĩũndũ wĩna insurance tũgũkũrĩha claim, yarĩha claim ĩgagũcokio harĩa warĩ na ũgathiĩ na mbere na biacara yaku. Harĩ na stock yaku tuge ona mirioni 1, no menya icio nĩciorĩra. Rĩu no mwaka ũthiĩ mũhuko rĩngĩ ũcarie mirioni ĩngĩ 1, okorwo ũrarĩ na rũni rwa bengi, no amenya rũni no ũrarĩha, rũni rwa bengi rwa mirioni, indo nĩciora, rĩu ningĩ wĩke atĩa? Ũthiĩ woye ũcarie mirioni ĩngĩ, rĩu wĩna mirioni 2, ũgũtũmĩra mirioni 2 gũcokia indo cia mirioni 1. Rĩu wĩna insurance no amenya no claim ũngĩabairire, wabairwo claim wĩke atĩa? Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ gĩacokanĩrĩra mwena wa thirikari, ambunge arĩa megitanagia na thirikari ya Kenya Kwanza gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ macokanĩrĩire mũciĩ igeria rĩa kerĩ rĩa gũcokia gĩcigo gĩkĩ moko-inĩ ma President William Ruto. Kaunti ya Kirinyaga, mũmbunge Mwangi Kĩũnjũri na atongoria angĩ mathiĩte na mbere na kuha mũingĩ gũikara thirikari-inĩ gũkũ magĩũkĩrĩra mwena wa mũng'ethanĩro, makiuga atongoria aguo makoretwo makĩhĩngĩca mũingĩ ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Thabarĩ ya gũcokia mũingĩ wa kĩrĩma thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ yambĩrĩirie, atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ na arĩa megiritanagia na thirikari magĩcera kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ makiuha mũingĩ gũcokia wendo wao wa kĩambĩrĩria kũrĩ President William Ruto. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi wa Kĩũnjũri, mũmbunge Mĩrĩma Ingĩ, mũmbunge Jane Kagiri wa Laikipia oro hamwe na Dorothy Muthoni magĩcera ngurubani kuha mũingĩ kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto. Tondũ kĩrĩa kĩndigithĩtie nĩ kĩmwe, nĩ kana Mount Kenya region ĩikaraga Kenya kana ĩikaraga thĩ ya Kenya, nja ya Kenya. Marakara ma andũ a Mount Kenya na Kenya ng'ima rĩ nĩ maingĩ mũno. Thirikari ĩno twamĩthurire ĩgĩthiĩ ĩkĩongerera magoti, na ti magoti yongereire, ĩkĩgeria kuongerera magoti, tona magoti macio nĩ mwaugire ndĩkangerere na ndĩongereire. Meri maingĩ tũtikamuohera rĩngĩ na Kĩũnjũrĩ nĩ maraingatire Rigathĩ wa Gachagua. Wĩra Mwea nĩ ũrarutwo kana ũtĩrarutwo? Ũyũ ũngĩ andũ marauga ũtĩrarutwo, nĩ kũ ũtararutwo? Mwea nĩ ũrarutwo? Mũrenda kũmenya ũhoro wa kũndũ kũngĩ kana mũrenda kũmenya ũhoro wa Mwea? Sisi tunajua Mwea. Na mũndũ akiuga kĩrĩma, kĩrĩma kĩrĩa tũĩ nakĩo ithuĩ kĩ mũrindũko, kũ kĩrĩma kĩngĩ kĩ Mwea, na mũrakuo nĩ mũndũ wa na nĩkĩ? Kwa nini anatuzoea hivyo? Na nĩguo mamũkĩrwo wega atongoria aya makuĩte mbeca baribari na rĩtwa rĩa kũhũra ikundi ici njeki Magĩtarĩria marĩa thirikari ĩrĩkĩtie kũhingia na tabarĩra iria irathiĩ na mbere makĩria kĩrĩma-inĩ. Ciakwa cia wĩra rĩ, na niĩ ndaruta 350,000. Hau nĩ aroka wega. Atongoria nĩ mokĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro makiuga atĩ otiga kuga Ruto ainũke na kũhũra tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia thirikari matirĩ na kĩoneki gĩa gũtwarithia na mbere bũrũri ũyũ. Koguo niĩ njĩraga andũ aitũ a Laikipia, ona tũngĩaga ũndũ ũngĩ tũngiuga gũkoma na thayũ no gokĩra na thayũ, githĩ kĩu ti kĩrathimo? Na thirikari ĩgakũhe ũgitĩri wa kũigana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ngurubani Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho Boni wa Thuku. Nake Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ ateteire maabithaa a borithi thutha wao kwĩrĩkana nĩo matongoretie ikĩro-inĩ cia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga ti othe makoragwo na ungumania noguo matibatiĩ gũtitikithio mũrigo ũyũ. Ona kũrĩ o ũguo, augĩte akũnyitanĩra na maabithaa a komishoni ya EACC nĩguo gũtigĩrĩra arĩa aungumania nĩ matacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Stanley Mbũgua arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Bomet hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũgitĩri na arũgamĩrĩri a ũgitĩri kuma kaunti-inĩ ya Bomet hamwe na atongoria kuma kaunti-inĩ ĩno, Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩahete mũkana maabithaa arĩa mareingĩrania na ungumania na kuga nĩmegũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Baadhi ya maafisa ambao wanatuharibia jina ni kuchukua hongo haswa kwa mambo ya barabara. So sisi hatutaweza kupingana na EACC kwa sababu hiyo ni utafiti ambao umefanywa kwa, tumeambiwa kwamba kwa njia ya professional way, na tuko tayari kushirikiana na EACC kuhakikisha kwamba wale watapatikana makosa haya lazima wafungwe. Icera-inĩ rĩake rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio, Murkomen nĩaugĩte ndegwĩtĩkĩra ũici ũrĩa ũkoretwo mwena ũyũ ũtambe, makĩria ũici wa ngari iria icokaga kũrũgĩrio mĩhaka-inĩ. So maybe the impact gets to Bomet, but we are on it, and it requires also collaboration with the neighboring country. Thutha wa maabithaa na macibũ gũtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera wĩra-inĩ wao, Murkomen nĩaugĩte thirikari nĩ yarĩire mĩbango ya kwambatĩria ngathĩ macibũ na kwagĩrithia mĩtaratara wĩra-inĩ wa maborithi. They don't have offices, some of them are using rental, others are solving their cases under a tree. Mimi naenda kufungua mkutano ya kwanza, chiefs wanakuwa promoted, wanaenda pelekwa training for the first time in the last 8 years. Yeah. Na wakimaliza wanakuwa promoted. Thutha ũcio minister nĩaugire nĩmegũthiĩ na mbere gwĩka ũthuthuria rĩa kũrĩa imwana igĩrĩ cia Bomet ciathire thutha wa kũrĩra mwena wa Limuru. For that situation, because we do not know the motive related to those young people, and I can tell you that their files are open. The police are doing everything humanly possible to try to find their whereabouts. Oho minister ũyũ nĩaugĩte nĩmegũtigĩrĩra nĩmeka ũthuthuria nĩgetha gũtigĩrĩra andũ ethĩ erĩ arĩa kuma gũkũ kaunti ya Bomet arĩa gũtuĩkaga manyitĩirwo mĩgwate kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Limuru nĩmatigĩrĩra nĩmonekana kũrĩa mathire kana nĩkĩ gĩathire na mbere, kuona rĩu nĩ mwaka mũgima andũ aya erĩ matarĩ monekana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kaunti ya Bomet, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Hihi wĩna ngari na nĩ ũrabatara mbeca cia gũtheremia biacara, kũrĩha bithi ya cukuru kana kũhingia mabataro ma hi na hi? Kana hihi nĩ wĩriragĩria gũkorwo na ngari yaku mwene kana ya biacara? Progressive Credit twĩ haha kũhingia kĩroto gĩaku. Tũrakũhe logbook loans na marĩhi mabacĩrĩre, gũtirĩ CRB check na tũtiroraga mĩaka ya ngari kana model. Kinyanĩria kĩroto gĩaku. Twarĩrie ũmũthĩ, thimũ nĩ 0700 600 900 kana ũtũme kiugo logbook kũrĩ 23083. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ Central Bank of Kenya. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na nĩ twacokereria na rĩu tũingĩre iharo-inĩ. Kĩama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF nĩ kĩrĩkĩtie kũneo marũa ma wĩgwatĩri wa mũgũnda wa ĩka 20 cia gwaka thukuru wa gũthomithania maũndũ megiĩ mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩama gĩkĩ kĩramũkĩrire marũa maya kuma kũrĩ kaunti ya Machakos harĩa kũrarĩ na gĩikaro kĩrĩa kĩratongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti na president wa FKF Hussein Mohamed. Itanya rĩa kĩama gĩkĩ arĩ gũtacũkia makinya ma kũnyagia ũgĩ wĩgiĩ ũkũria na ũramati wa iheo cia mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra marũa maya, Hussein Mohamed augĩte kĩama kĩa FKF kĩna matanya ma gũthamĩria wabici nene cia FKF mwena wa Machakos gũkũ Wavinya akĩranĩra kũnyita mbaru mũbango ũyũ. And we just want to start it with. Now it is to roll out and look for other partners to ensure that we deliver this facility. It will come in different phases. We'll have phase 1, phase 2, phase 3, up to phase 5. So over the years, we'll keep improving on the facility so that we can have the best technical center, not only in Africa, but that can compete with any other football technical center in the world. And I also want to tell you, next to the Technical Institute, we are also building a level 6 hospital, which if our players come here and they have any issues, we'll have a private wing, and also we're going to have the common Mwananchi wing. So the hospital is there. It's already going to second floor. Nayo timu ya bũrũri wa Algeria nĩregwatĩire pointi ĩngĩ ĩmwe mbĩtĩka-inĩ cia CHAN thutha wa kuma draw ya bao 1-1 na timu ya South Africa ira ũtukũ. Algeria nĩyo ĩrarĩ ya mbere gũbunga ndagĩka-inĩ ya 29 gĩbindi-inĩ kĩa mbere kũhetũkĩra kũrĩ mũthaki Abednour Belhocine, no ndagĩka-inĩ ya 45 oro gĩbindi-inĩ kĩa mbere South Africa ĩraiganania kũhetũkĩra kũrĩ mũthaki Tabiso Kutumera. Ĩno ĩrarĩ ngucanio ya kerĩ ya gĩkundi gĩa C kũrĩ Algeria, no ĩrarĩ ya mbere kũrĩ South Africa, na rĩu The Desert Foxes ya Algeria ĩtongoretie na pointi 4. Ngucanio cia gĩkundi kĩa B iraingĩra raundi ya gatatũ ũmũthĩ kũrĩa Mauritania Central Africa Republic nayo Tanzania ĩthake na Madagascar. Bafana Bafana straight back right here at the Nelson Mandela Stadium, and it erupts with cheer. Nayo timu ya Uganda nĩ ĩregwatĩire ũhotani wayo wa mbere mbĩtĩka-inĩ cia CHAN thutha wa kũhota timu ya Guinea na bao 2-0 harĩ ngucanio yao ya kerĩ gĩkundi-inĩ gĩa C harĩ ngucanio ĩrĩa ĩrathakĩirwo Uganda. Bao ya mbere ya Uganda ĩrabungirwo ndagĩka-inĩ ya 31 gĩbindi-inĩ kĩa mbere nĩ Regan Mpande, nake Aran Okero arongerera ya kerĩ ndagĩka-inĩ ya 62 gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ kũhetũkĩra mũkwanjũ wa penalty. Gũkũ mũcumarĩ wa mũico ũkĩhangĩrwo neti-inĩ cia Guinea nĩ ndagĩka-inĩ ya 89 nĩ Ivan Asibihiwe. Rĩu thutha wa ũhotani ũyũ Cranes ya Uganda ĩrũgamĩrĩire namba 2 na pointi 3 thutha wa ngucanio 2 mũigana wa pointi 1 thutha wa atongoria